Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua ũmũthĩ nĩ akĩrugũrĩtie rũhonge kana motungata ma ICU thibitarĩ-inĩ wa Kapkatet kaunti-inĩ ya Kericho. Arĩ icera-inĩ rĩu, Gachagua nĩ akĩtarĩirie bata wa gũtigĩrĩra atĩ makĩgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ, na kũrĩa eranĩire kana na kuga atĩ thirikari yao nĩ ĩkĩigĩte kana nĩ gũkorwo ĩkĩiga kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi 141.2 bilioni gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkinyanĩria ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ, na makĩria mũbango-inĩ wa ũrigiti ũtarĩ marĩhi, nĩguo wa Universal Health Care. Nĩ riboti ya mwandĩki Tũtimbacia wa Wanjĩrĩ. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua nĩarugũririe ũheani wa motungata ma ICU thibitarĩ-inĩ wa Kapkatet, kaunti-inĩ ya Kericho, kũrĩa akumagarĩtio nĩ atongoria matiganĩte, ũmwe wao arĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha, agĩtanya gũkinyanĩria kĩĩranĩro kĩao kũrĩ mũingĩ gĩa kũgacĩrithia motungata mathibitarĩ-inĩ. Ladies and gentlemen, we meet here today under the theme Universal Health Coverage, Afya Nyumbani, to deliver to Kenyans the promise of universal health coverage. Gachagua akĩaria ũrugũrio-inĩ ũcio augire thirikari nĩ ĩkũrekereria 181.2 bilioni kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, iria cigũteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria mũtaratara wa Universal Healthcare ũrĩa ũrĩheanaga motungata mĩciĩ-inĩ. Oho mbeca icio igĩtanywo gũkorwo ikĩgacĩrithia mũtaratara wa NHIF nĩguo gũteithia kũnyihanyihia mũrigo wa mbirũ nene mathibitarĩ-inĩ, iria ikoretwo igĩtiga Akenya aingĩ mathĩnĩte. In this regard, we have allocated 1.141.2 billion Kenya shillings to the Ministry of Health, with at least 18.4 billion shillings going into the universal health coverage. Quality health care is very expensive for most families. Serious health conditions are sinking families into abject poverty, as many Kenyans cannot access health care insurance. Nĩathire na mbere na kũũria mũingĩ ũthiage gũthimagwo mũrimũ wa kansa, mũno mũno arũme arĩa makoragwo matigĩtwo thutha harĩ gwĩtĩkĩra gwĩkwo ithimi icio, gũkũ tũrĩ mweri-inĩ wa gũthiĩ na mbere na gũkinyia ndũmĩrĩri ya kũrũa na mũrimũ ũcio wa kansa. During this month, we work to raise awareness on cancer, and in particular breast cancer. Cancer is one of the leading non-communicable diseases, which collectively kill about 27% of our people annually. In this regard, I challenge the stakeholders herein to also elevate awareness of prostate cancer for our men to be tested early. Nĩathire na mbere na kuga no arathiĩ na mbere gũthaitĩra macani na kahũa thoko-inĩ cia nja, hamwe na kweheria mabroka. Oho akĩendereithia kambĩini yake ya kũhũrana na njohi cia ibango hamwe na ndawa cia kũrebia. Wakati ya conference ya majani chai, ambaye tulianza mabadiliko katika sekta ya chai, na bonus ambayo imelipwa siku chache zilizopita inaonyesha ya kwamba tumeanza kuvuna matunda ya mabadiliko kwa sekta ya majani chai. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Bashir wa Wanjere. Tũgĩtigane na riboti ĩyo ya mwandĩki Tũtimbacia wa Wanjere, tũkĩrongoreria riboti.